Filas TV, Murata Wagai.
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na utheri munene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. A nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo
gĩthima na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku, na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano, kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anathi me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-inĩ thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ
thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, tũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kamboci igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoroiria thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, tũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, tũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Imana thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ, na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Waheirwo Roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, hitho cia ithwaka muguragĩria. Maũndũ mothe marĩ na mũthia, ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kimera
tũgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire ihohu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Ngai witu ni akumenyereire no ri na thayo wa Ngai. Ni warahuritwo ni hinya wa uria wi hinya muno. Ni umenyereirwo ni hinya wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni njarahuritwo ni Ngai na ngakena ni kumenya anjarahura nigetha ngocithie ritwa riake. Ngai uyu ndetuconora, Ngai uyu ndenjonora, tondu anjarahura ngocithie ritwa riake, nyambararithie ritwa riake ni tondu ni itheru na ri hinya. Bwana asifiwe sana. Wi karibu sana thiini wa kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo, kigongona kiria Ngai witu atwihokeire gia Theophilus TV, murata wa Ngai, nigetha tukorwo tukinyitanira nawe mahoya ma rucini, nigetha tukorwo tugitwarana hamwe nawe utungata-ini uyu, na tukorwo tugicokia ngatho ni tondu wa wihokeku no tugi wa Ngai. Twina undu wa gutuma twambararie Ngai, twina undu wa gutuma tunenehie Ngai, tondu twi muoyo, twina hinya wa mwiri, ni tumenyereirwo ni Ngai witu. Mwathani arogocwo. Na umuthi ari muthenya wa Friday, kiumia kiu ni giathira wega, ona gutwika ira rucini ndinaingira, na Ngai witu no mwihokeku. Ira ni repeat irari kuo, no ngakigoca Ngai ni tondu ari otha nyingi. Mwathani arogocwo. Na rucini ruru ni ngwenda tugoce Ngai, twambararie Ngai, twihoke Ngai na tutie Ngai, tondu na gukorwo atuhete thiku 5 cia gukorwo twi mahoya-ini, rucini mathaa 2, hwaini mathaa 2. Muthenya ucio wi wa mathaa 24. Bwana asifiwe sana. Ni turutire gicunji gia 10 gia gukorwo turi utungata-ini. Muthenya ucio wi wa mathaa 24 ni tukoretwo turugamite mwanya-ini na ithenya-ini ria wira wa Ngai. Uguo ri tutanaingira mawira-ini maitu ri, tutanambiriria mikire itu ya maundu rucini ruru ri, Ngai witu agakorwo ari hamwe na ithui, tukamba kuria rutha, tugacokia ngatho, tukanenehia ritwa rio ri hinya, na tukehoka Ngai munene maundu-ini mothe. Ti maundu mothe mahapenaga o rimwe, ti maundu mothe marugamaga o rimwe, ti maundu mothe mathiaga pupupupu. Ngai witu ni ari mubango mwega wa maundu mothe, na tubangeire muthenya wa umuthi mathaa maya meri tukorwo twi mahoya-ini, nigetha gukiuga gutuke ri gugutuka twina thayo wa Ngai, tukiuga tuikare kuria turi na tutinde na thayo, tugutinda na thayo ucio wa Mwathani. O hari urio mathaa maria wi thiini wa mubururi-ini urio riri, iyo niyo ndagika ya kwambararia Ngai, ino niyo ndagika ya kugoca Ngai uria watwitire. Mwathani arogocwo. Nigwiciragia uhoro wa ibuku tui muno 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 ria Thaburi 40, na ni ibuku tuthomaga. Bwana asifiwe sana. Na ibuku riu riraina thiini wakwa ta rwimbo. Na reke tucie kiugo kiu nawe. Thaburi 40 ndigwiciria kwi mundu utamiui, na ndigwiciria kwi mundu hihi utamithomete, na ni njui ni wikaine muno. Na mundu ri agirirwo kuina thaburi ino hindi iriku? Wagirirwo kwambararia Ngai na thaburi ino hindi iriku? Riria utoraneirio kana utatoraneirio? Mwathani arogocwo. Andu aingi marinaga mameinaga ni tondu wa gutoranirio kuria matoraneirio. Bwana asifiwe sana. Andu aingi mameinaga na mamithomaga ni tondu wa uhotani uria monete, makiaria ciugo cia kumiriria andu aria mari rugendo-ini,
makiaria ciugo cia kuumiriria na gwikira hinya andu aria marahana ta mahotekete. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ni hari thaburi ingi ithomagwo muno ni andu, na ni ukunjira ni iriku. Tikiugo kia Ngai kiugaga atiriri, ona Daudi ni oigire kuma riria ari mwana nginya riria akurire ri, ndari ona mundu mwihoki Jehova atiganeirio ahoyage gia kuria, ona kana mbeu yake ni tuciui. Bwana asifiwe sana. No ni ngwendaga kwaria hanini uhoro wa thaburi ino, iwe ingi ni tukwaria uhoro wayo riria Roho wa Ngai eguthondeka njira na riria Roho wa Ngai egututeithia. Bwana asifiwe sana. Thaburi ino twana meina ni tondu ni tuhotanirwo. Ni kuri mana meina na twi mahoya-ini thaici ndukae kuhingicithania. Ni kuri mana migoca ni tondu nietereire mwaka wa mbere na wa keri miaka 20 akigia nyumba, akigia ngari na akigia nyumba cia gukomborithia. Oguo mundu uyu ni ekuina rwimbo rwa thaburi ino ati gweterera ndetereire Jehova ongiririirie nake agikihugurira akinjerekera agitikira kuigua kiriro giakwa. Mwathani arogocwo. Tondu andu aingi ni maithori makoragwo namo. Ni kuri andu mainaga thaburi ino tondu ni maingirire thiini wa nyumba-ini ya Ngai, mari anake mari airitu magithoma mwaka wa mbere, wa gatatu, wa kana, wa gatano, miaka mingi mundu akiruta muthuri kuo kana mutumia kuo. Oguo mundu ucio na kihoto gia kuina thaburi ino ndakiririirie thiini wa nyumba-ini ya Ngai, ndakiririirie yuthi-ini, ndakiririirie kanitha-ini, no ndiagire kuona wega no tugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai akindathima na muthuri uyu, Ngai akindathima na mutumia uyu. Bwana asifiwe sana. Ni kuri ungiina thaburi ino tondu ena cira igoti-ini, akiuga nie ndikuhakana na ndikugerera njira cia cocoro, ngweterera Ngai uria njitikitie na ni ngukiririria maruo-ini maria mothe ndiragererio ni aya mathitangite. Mwathani arogocwo. No ni ndiretikia ni nguona wega no tugi wa Ngai. Mundu ucio agathia kahotanira cira, agathia gacokeria indo ciake, ena right ya gukorwo akiambararia Ngai na kuina rwimbo rwa thaburi ino ati nie ndatunyitwo nginya ikombe, nie ndatunyitwo nginya nyumba, andu acio mandunyite nginya matrimonial bed yakwa, muthuri wakwa kua, andu acio matianjaire, matiacaire ciana ici, matiacaire ciana cia murio wao, mandindikire makindindika nake Ngai akihanda akindugamia. Cira wathi igoti-ini ngieterera Ngai, Ngai agitua cira na mwena wakwa. Oguo ri mundu uyu ena rwimbo rwega muno, ena rwimbo ruthaka muno, akiuga ndetereire Jehova o iteguthethuka, no ndiagire kuona wega no tugi wa Ngai, ongiririirie ndiagire kuhotanirwo ni Ngai. Mwathani arogocwo. Muthenya wa umuthi we uraina thaburi ino niki? Ni atia o Ngai agwikire ungituma uine thaburi ino? Ni njetereire Ngai na ni nyonete Ngai, ni ngiririirie muno. Mwathani arogocwo. Na Ngai uyu ri ni akinjerekeire, Ngai uyu ri itu ria wega ni rinjerekeire, Ngai uyu ri ni aiguite kiriro giakwa. Mwathani arogocwo. Ungiinira rwimbo ruru rwa thaburi ha? Ungiinira rwimbo ruru ruotorania ha? Ungigocera Ngai uyu ha thiini wa thaburi nino 40? Mwathani arogocwo. Tathikiriria, Ngai uyu ni hari irima arutire ria muro, hari irima arutire ria thina, tondu ni tareke huthire kiugo giki, ni kwendio ndendagio moko-ini ma Aisumaeli aria matari tha. Aria maitu ni kwenda mendaga kunjikia irima-ini, aria maitu ni kunyendia manyendirie moko-ini ma Aisumaeli andu aria matari tha.
Uguo nĩ ndaikĩtie irima-inĩ rĩa mũũro, ndarĩ kwerekera irima-inĩ rĩrĩ rĩa mũũro, no nĩ ndakaĩire Ngai, nake Ngai ũyũ witũ akĩhonokia. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ nĩ ahonokirie, Ngai ũyũ nĩ andoranĩirie, Ngai ũyũ nĩwe wandutire itomboya-inĩ, Ngai ũyũ nĩwe wandutire mũtoro-inĩ. Weri rwĩmbo rwaku ruotoria rũkĩrĩha. Mwathani arogocwo. Ũramĩina ũrũgamĩire mwena ũrĩkũ? Nĩngwendaga tũgĩe na muoroto o ũmwe. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome nĩgetha tũgĩe na muoroto o ũmwe, nĩgetha tũgĩe na mwerekera o ũmwe, na nĩgetha igũrũ rĩtũtongorie. Roho Mũtheru wa Ngai atũtongorie, hinya wa Ngai ũtũtongorie, ũtũũrania wa Ngai ũtũtongorie. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 40, gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩkĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Mwathani arogocwo. No ũtarĩ wakorwo na maithori ũtũũro-inĩ wake, no ũtarĩ wakorwo na ruo ũtũũro-inĩ wake, no ũtarĩ wakorwo na mathĩna ũtũũro-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Haha no ũtangĩruta ũira oige Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩake, Ngai nĩ aiguĩte gũcakaya gwake, Ngai nĩ amwerekeire. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ etĩkĩrĩte kũigua kĩrĩro gĩaku. No ũtangĩruta ũira, no ũtangĩina rwĩmbo rũrũ rwa gweterera ndetereirie Jehova ongirĩrĩirie, na ndwagĩte kuona wega na ũtugi wa Ngai, nake agĩkwĩhũgũrĩra, agĩkwerekera, agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩaku. Mwathani arogocwo. No ũtangĩina rwĩmbo rũrũ. Reke tũthome kamũra-inĩ ga kerĩ nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda. Akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩ mũũro, o thĩinĩ wa itomboya kũu mũtoro-inĩ, agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ, mĩkinyĩre yakwa agĩkĩmĩrũmia. Mwathani arogocwo. Akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩu rĩ mũũro, o thĩinĩ wa itomboya kũu mũtoro-inĩ, agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ, mĩkinyĩre yakwa agĩkĩmĩrũmia. Ũguo rĩ, mũkinyĩre waku ũrũmĩtio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Waya gũkorwo ũraikagio irima-inĩ rĩa mũũro nĩ ciana, Ngai agakũruta agakũhanda wega, ciana ciaku agacitigithũkania na ũru wothe, ũkona rwĩmbo rwa kũina. Waya gũkorwo ũraikagio irima-inĩ rĩa mũũro nĩ in-laws, Ngai agakũnyita agakũhanda wega, ũkarũgama wega ihiga-inĩ rĩake. Mwathani arogocwo. Waya gũkorwo ũraikagio irima-inĩ rĩa mũũro, Bwana asifiwe sana, nĩ thũ ciaku, no Ngai ũyũ agoka agakũhanda, agakũruta thĩinĩ wa irima rĩu rĩa mũũro, agakũruta thĩinĩ wa itomboya rĩu kũu mũtoro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai agĩĩtĩkĩra magũrũ maku matuĩke kĩrathimo nĩ tondũ wa kwĩhanda ihiga igũrũ. Ũguo magũrũ maku mehandĩte nĩ tondũ wa Jesu Kristo, tondũ ihiga nĩ Jesu Kristo. Menya ũtũũrani ũyũ ũhandĩte magũrũ maku ihiga-inĩ, ũhandĩtwo ihiga-inĩ nĩ tondũ wa thakame, ũhandĩtwo ihiga-inĩ nĩ tondũ wa gatũrũme, ũhandĩtwo ihiga-inĩ nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Nayo mĩkinyĩre yaku Ngai witũ nĩ amĩrũmĩtie. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ mũkinyĩre witũ Ngai nĩ aũrũmĩtie, tũtikaei kũgarũrũka. Tondũ mũthiĩre witũ Ngai nĩ aũrũmĩtie, tũtikaei kuma wega-inĩ wa Ngai. Tondũ mũthiĩre witũ Ngai nĩ aũrũmĩtie na ũhandĩte ihiga igũrũ, auhandĩte ihiga-inĩ, na ihiga nĩ Jesu Kristo, tũtikae gũtirika Mwathani ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtikae kũbacania kĩrĩa Ngai witũ atũnengerete, tũtikae kũgũithia wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire, tũtikae kũharagania wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, tũtikae kũiyũrwo nĩ roho mũũru wa gũkinyũkia makinya maitũ igũrũ rĩa ihiga, tondũ twoima igũrũ rĩa ihiga nĩ gũthira tũgũthira. Ariũ na arĩ ithe witũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũina rwĩmbo ruotoria atĩ nĩtũtonganĩirio nĩ Ngai ũyũ, nĩ atũhandĩte wega kiugo-inĩ gĩake, nĩ akinyithĩtie magũrũ maitũ ihiga igũrũ, na magũrũ maitũ nĩ amarũmĩtie wega matingĩenyenya. Ũguo gũtirĩ na ũndũ wa gũtũma tũcoke na thutha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo na Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru arotũiguĩrĩra tha,
na Ngai ũyũ tũtũraga twetereire arotũma tũgĩe na gũkirĩrĩria na tũtikae gũthethũka na tũtikae kũũria ciũria cia thĩ kayarĩ gĩũka rĩ. Mwathani Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na ũrĩa twaragia ũhoro wake na ũrĩa tũhunjagia ũhoro wake, rekei tũthiĩ na mbere na kũmweterera na tũthiĩ na mbere na gũkirĩrĩria, na harĩa magũrũ maitũ makinyĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ matikae kũinainio nĩ kĩndũ kana ũndũ wa gũtũma magũrũ maitũ mathenge ihiga-inĩ rĩrĩ, tondũ Ngai witũ nĩ arũmĩtie magũrũ maitũ ihiga-inĩ rĩrĩ. Ngai witũ nĩ atuohithanĩtie na ihiga rĩrĩ, Ngai witũ nĩ atũnyitithanĩtie na ihiga rĩrĩ, na nĩkĩo tũkũmũgoca na nĩkĩo tũkũmwambararia mũno, nĩ tondũ magũrũ maitũ matingĩenyenya. Magũrũ maitũ rĩu nĩ mohe na mohithanĩtio na ihiga rĩrĩ ti Jesu Kristo. Ona mageria gũthiĩ ũgo-inĩ matingĩhota, ona mageria gũthiĩ waganu-inĩ matingĩhota, ona mageria gũthiĩ maũndũ-inĩ matarĩ na kĩguni matingĩhota, ona mageria gũthiĩ kũng'aũrania wĩra wa Ngai ta Saũlũ tũtingĩhota, nĩ tondũ magũrũ maitũ nĩ mohe. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ĩtĩkĩra gũkirĩrĩria, ĩtĩkĩra gweterera, ĩtĩkĩra gũkirĩrĩria ũhũgũkĩrwo nĩ Ngai, tondũ Ngai ũyũ nĩ aiguĩte kĩrĩro gitũ. Kĩrĩro kĩrĩa Ngai witũ aiguĩte rĩ, kĩrĩa ndĩrenda twarie ũhoro wa rũciinĩ rũrũ nĩ kĩrĩkũ? Nĩ kĩrĩro gĩa gwĩtigĩra Ngai, gĩa kwĩnyihĩria Ngai. Ngai akona maithori maitũ, akayona ruo rwitũ, akoigua kĩrĩro gitũ, kĩũrĩa twanohwo nĩ ihumo citũ, kĩũrĩa twanohwo nĩ mawaganu. Ngai akaigua kĩrĩro gitũ, gũkirĩrĩria mĩaka ĩno yothe mawaganu-inĩ, Ngai agokaga kuohora, Ngai agokaga kũnyita guoko, Ngai agokaga gũtongoria na magũrũ maku akamathaya rĩngĩ na akamoha thĩinĩ wa ihiga-inĩ rĩrĩa rĩtangĩenyenyeka. Ndũrarĩ wa kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, ndũrarĩ wa kũhonoka, we ndũrarĩ wa gũtiga ũmaraya, ndũrarĩ wa gũtiga ũici, ndũrarĩ wa gũtiga ũragani, ndũrarĩ wa gũtiga wĩĩ, ndũrarĩ wa gũtiga gũthiĩ ũhoro-inĩ wa mĩhianano. No magũrũ maku Ngai witũ nĩ amagarũrĩte, magũrũ maku Ngai witũ nĩ amekĩrĩte hinya, rũrĩmĩ rwaku Ngai nĩ arwĩkĩrĩte rwĩmbo rwerũ, rĩu ũroina rwĩmbo rwa Jesu nĩ Mwathani, Jesu nĩ Mũthamaki. Ngai nĩ ekĩrĩte rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gaku rwa kumbũra na kuga Jesu nĩ Mũthamaki, rwa kumbũra na kuga Jesu nĩ Mũrũ wa Ngai, na nĩ arũmĩtie wega nĩ arũmĩtie wega magũrũ maku, ũguo ndũngĩenyenyeka, ũguo ndũngĩũrwo nĩ hinya, ũguo ndũngĩũrwo nĩ thayũ. Ngai witũ nĩ akũrũmĩtie wega, ndũkae kwenyenya mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na ndũkae gũtithia ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Maandĩko ma Ngai maroiga agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ. Ngai nĩ agũkinyithĩtie wega mahiga igũrũ, magũrũ maku marangĩte ihiga, magũrũ maku makinyithĩtio harĩ Jesu Kristo. Ndũkae kwenyenya na ndũkae gũtithia. Rwĩmbo rwa ũgooci nĩ rũgĩe kanua-inĩ gaku, rwĩmbo rwa umbũri nĩ rũgĩe kanua-inĩ gaku, rwĩmbo rwa ũtorania nĩ rũgĩe kanua-inĩ gaku, tondũ magũrũ maku makinyithĩtio ihiga igũrũ. Na magũrũ maya makinyithĩtio ihiga igũrũ, ihiga rĩrĩ makinyĩte nĩ Jesu Kristo. Ũguo ndũrarĩ wa gũkinya level ĩyo ũkinyĩte, ndũrarĩ wa gũkinya area ĩyo ũkinyĩte, ndũrarĩ wa kuoherwo mehia we. Ũrahanaga ta mũtumia ũrĩa wathire kũhoya ũhonokio, no Jesu akĩmwĩra ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui. Aingĩ aitũ tũtari ũguo, aingĩ aitũ tũrahanaga ũguo, aingĩ aitũ nĩ tha tũiyũrĩirwo nĩ Ngai, na nĩkĩo ndĩrathaitha Ngai wa igũrũ ndakareke magũrũ maitũ mehere ihiga-inĩ rĩrĩ igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩa mũũro, Ngai akũrutĩte thĩinĩ wa irima rĩa mĩhĩrĩga, Ngai agakũruta thĩinĩ wa irima rĩa ndĩra cianyu, Ngai agakũruta thĩinĩ wa irima rĩa kĩhumo gĩaku. Ngai ũyũ agakũhanda wega-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai agakũhanda ihiga-inĩ handũ tangĩkinyĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa Ngai nĩ wonekanĩte igũrũ ritũ, ũtorania wa Ngai witũ nĩ wonekanĩte igũrũ ritũ. Ndũkae kũinaina, ndũkae kũmakio nĩ ũndũ, ndũkae kwĩhũgũra na mwena kana na mwena, ona kana wĩhũgũre na thutha. Tua matua ma gũthiĩ mbere ũkĩmenyaga magũrũ maku makinyithĩtio ihiga igũrũ, ũkĩmenyaga magũrũ maku makinyithĩtio harĩ Jesu Kristo, ũkĩmenyaga makinya maku makinyĩte harĩa magĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani
arogocwo muno. Ngai witũ nĩ atũrutĩte itomboya-inĩ mũtoro-inĩ, kũu mũtoro-inĩ. Ngai witũ nĩ atũrutĩte mehia-inĩ, Ngai witũ nĩ atũrutĩte waganu-inĩ, Ngai witũ nĩ atũrutĩte ruo-inĩ, Ngai witũ nĩ atũrutĩte roho-inĩ wa ũnuhu, Ngai witũ nĩ atũrutĩte roho-inĩ wa ũiru, Ngai witũ nĩ atũrutĩte roho-inĩ wa njuko, roho-inĩ wa rũmena. Ngai witũ nĩ atũrutĩte kũu. Nĩ itomboya rĩrĩkũ rarĩ thĩinĩ warĩo Ngai ũyũ akũhonoketie thĩinĩ warĩo? Githĩ ndũrĩ na ũira wa ũrĩa Ngai agwĩkĩire? Githĩ tũtirarĩ na ihoya na ũtungata mũritũ mũno wa thikũ 21? Githĩ Ngai ndarĩ ũndũ ekĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre waku? Ndũgetĩkĩre gũcoka na thutha, ndũgetĩkĩre kwaga gũthiĩ na mbere. Thiĩ na mbere na ũrũngĩrĩrie njĩra ciaku. Ngai nĩ arĩ na bata na ngoro ĩno yaku, Ngai nĩ arĩ na bata na meciria maya maku, tondũ Ngai nĩ akwendete na nĩkĩo agũkinyithĩtie ihiga igũrũ harĩ mũriũ Jesu Kristo ũrĩa wa mũmwe endete mũno, agũkinyithĩtie hau na ndegũtiga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotheria meciria maitũ, Ngai witũ arotheria ngoro ici citũ, Ngai witũ arotheria nĩmĩ ici citũ, nĩgetha tũhote kũmũtungata na tũhote kũmũgoca mũno. Bwana asifiwe sana. Rwĩmbo rũrĩa rwĩkĩrĩtwo kanua-inĩ gaitũ, rwĩmbo rwerũ nĩ rũrĩkũ? Nĩ rwĩmbo ruotorania, nĩ rwĩmbo rwa kuoherwo mehia, nĩ rwĩmbo rwa gũtherio na kwamũrwo, nĩ rwĩmbo rwa kũiguĩrĩrwo tha. Nĩ tha Ngai witũ atũiguĩrĩire, nĩ hinya wa Ngai ũtũkinyĩrĩire, nĩ wega wa Ngai ũtũkinyĩrĩire. Ngai ũyũ ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, Ngai ndũkae kũriganĩrwo nĩ meciria maitũ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ngoro ici citũ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ tũkinyĩte wega ihiga-inĩ rĩaku na magũrũ maitũ matiĩhũgũka, matuĩke ma gũthiĩ nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire, matuĩke ma gũthiĩ maruga-inĩ marĩa matagĩrĩire, matuĩke ma gũthiĩ nyũmba-inĩ cia go na aragũri na karidei na hoi mĩhianano. Magũrũ maitũ mekwerekerio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũtũre twambararĩtie Ngai, tũtũre tũgocete Ngai, tũtũre tumbũrĩte na tugĩte Jesũ nĩ Mwathani. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mũrũ wa ithe witũ Daudi akiuga gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩkĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩitĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Nĩ ũtũgirĩtie maithori, nĩ ũtũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũhotanĩire ciana citũ, nĩ ũgirĩtie ciana citũ ithikwo, nĩ ũgirĩtie ciana citũ ikue, nĩ ũgirĩtie atumia aitũ makue, nĩ ũgirĩtie athuri aitũ makue, nĩ ũgirĩtie mũthamaki wa thamaki tũkorwo tũrĩ mawaganu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ twetereire na nĩ ũtũhete gũkirĩrĩria, no twagũthaitha tũtikuga Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũkirĩrĩirie nĩgetha tũrathime na indo cia thĩ, no tũkirĩrĩirie nĩgetha tũrathime na muoyo wa tene na tene, nĩgetha tũrathime no tũũro mwerũ rĩrĩa tũkuma thĩ ĩno. Tũgũkirĩrĩria maruo-inĩ, tũgweterera maruo-inĩ, tũgũkirĩrĩrio mathĩna-inĩ, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, andũ manaraha indo cia thĩ makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ marathimĩtwo, makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ magĩte na indo cia thĩ. No ithuĩ Ngai tũrakwambararia na tũgagũtĩa na tũgagũkumia, nĩ tondũ nĩ tũkirĩrĩirie na tũkona ũhonokio waku, nĩ tũkirĩrĩirie Ngai na tũgatongorio nĩ kiugo gĩaku, nĩ tũkirĩrĩirie Mwathani, ti nĩgetha tũrathime na athuri na atumia, onda ti nĩgetha tũrathime na ciana, no nĩ tũkirĩrĩirie nĩgetha tũrathime na ũhonokio, nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũkirĩrĩirie Mwathani na nĩ twetereire, na tũtikwaga kũigua, tũtikwaga kuona, tũtikwaga gwathĩka nĩ tondũ wa mũgambo waku. Tũgũkirĩrĩria biũ o nginya rĩrĩa ũgũtũririkana no tũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũgũkirĩrĩria mũthamaki wa thamaki, nĩ tũgweterera nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tũgweterera nĩ tondũ wa ũtorania waku, nĩ tũgweterera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ tũgũkirĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tũgũikara tũkirĩrĩirie we Ngai wa igũrũ, nawe ũtwerekere, tondũ thĩ ĩno harĩa ĩrorete mũthamaki. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũiguĩrĩre tha na ndũkareke tume wega-inĩ waku. O ũguo magũrũ maitũ ũmakinyithĩtie ihiga igũrũ, tũtikwĩhũgũra, na ithuĩ tũtikuorwo ruoro nĩ Saitani, tũtikuorwo ruoro nĩ mũmena Kristo, nĩ tũkararĩtie mawĩko mothe ma mũmena Kristo, na ithuĩ nĩ tũgũkirĩrĩria, nĩ tũgweterera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya.
nitukararitie mawiko mothe mahoi mihianano, nitukararitie hiko cia rume kwa rume, nitukararitie hiko cia tumia gwa tumia, nitukararitie hoi wa mihianano, na tugakararia uiti wa thakame. Nitugukiririria kiugo-ini giki, na nitugugweterera kiugo-ini giki. No Ngai wakwa mwathani wakwa, ndukage kuigua kiriro gitu. Kiriro gitu ni giki, ndukana tuime muoyo wa tene na tene, ndukana tuime muoyo wa utorania, ndukana tuime gikeno matu-ini. Nitwiriragiria gugakuona, nitwiriragiria gugaturania nawe miaka itari muthia, nitugukiririria maruo-ini maya, nitugukiririria mathina-ini maya, no nitugugutia na tugakwambararia muno Ngai wa iguru, ni tondu maguru maitu hario makinyithitie ni kiugo-ini giaku, maguru maitu hario makinyithitie ni umarumetie wega. Jesu nitwagutia na nitwagukumia, nitwakwambararia muno muthamaki wa thamaki, nitwakunenehia muno we Ngai wa iguru, twakugoca na twagutia na twagukumia. Ndanengera na athuri aya moko-ini maku, atumia aya ndamanengera na moko-ini maku, anake na iritu na ciana nyinyi ndamanengera na moko-ini maku. Maguru maitu ni umarumetie wega, ukamahanda wega ihiga-ini iguru. Nindagutia na ndakwambararia Ngai wa iguru, nindakunenehia na ndakugoca muthamaki wa thamaki, tondu nitwiririirie gugaturania nawe. Tutikwihura na mwena wa rugongo kana wa nakianda kuria kuri na mbugiririo cia thi, tutikuoruo ni saitani, tutikuinamirira mihianano, tutikuhoya Ngai nyeni. Tugutura tukwambararitie we Ngai wa iguru, tugutura tukugocete we Jehova Jireh, we utacenjagia na utagarurukaga. Rurimi ruru rwitu rugutura ruinite rwimbo ruotoria, ni tondu wa uria tutoraniirie. We Ngai hamwe na ithui, we Ngai hinya witu, we Ngai mwihoko witu, we Ngai gikeno gitu. Gutira makani uria thinu irehariria gututhinikania, gutira makani uria rataitu marehariria gututhinikania, gutira makani uria thinu iratubangira, no ni utuhandite wega na ni urugamitie maguru maitu wega ihiga-ini riria ritacenjagia kana rikagaruruka. Ngai wi mwagiriru na wi mutugi, Ngai wi mwagiriru na wi muiguatha, nituinite rwimbo rweru rwa honokio waku, nitukwambararia ritwa riaku, nitukugoca ritwa riaku, nitukurahira andu aya mawiko maku aya thi aya muhuro wa riua, nitukuhunjia ngoga yaku. Ngai tuhotithie no tuhe roho wa ugi na womenyo, nigetha ritwa riaku ritio na rikumio, ona nigetha hinya waku wonekane thiini wa uturo-ini witu. Ngai witu turirikane, Ngai witu tuhotanire, Ngai witu turuwirire. Ikira rwimbo ruo goci thiini witu, ikira rwimbo ruo torania thiini witu. Ngai kigongona githeru twarana hamwe na ithui maundu-ini mothe, ni tondu wi mwihokeku. Ni thengio Ngai wa iguru, ni thengio muthamaki wa thamaki. Twehitha moko-ini maku, twi we niwe thayo witu na niwe gikeno gitu, na twi we niwe hinya witu, twi we niwe Ngai uria twendete. We niwe wikirite kanua gaitu rwimbo rweru, o rwimbo ruo goci, o tukugoce we Ngai witu. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, ni twagutia muno tondu ukinyithitie maguru maitu ihiga-ini iguru. Mikinyire itu Ngai kigongona kiama ni umirumiirie ihiga-ini riri, uguo tutiegaruruka. Tuteithie tukiriririe maundu maria tukuona thi, tuteithie tukiriririe maundu maria tukuigua thi, na ni tukuina rwimbo ruru gweterera ni turetereire Jehova. Ni turaiguaga maundu maritu thi, ni turonaga maundu maritu thi, no ni turakiririirie kiugo-ini kia Ngai, na ni tutoraneirio ni Ngai. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi, ndamahitha guoko-ini kwa Ngai uria uri hinya. Maguru ma athuri aya, maguru ma atumia aya, maguru ma anake aya na iritu aya, ona maguru makwa Ngai mohe wega ihiga-ini, manyitie wega ihiga-ini, tondu ihiga ni Jesu Kristo. Ihiga ni muro wa Ngai uria wi iguru muno, ihiga ni uria uikarite guoko-ini kwa uria kwa Ngai. Ndukareke maguru maitu moime ihiga iguru, nigetha twihande wega, nigetha twaria mugambo waku wega, nigetha twanirire ngoga yaku wega. Twihithite guoko-ini gwaku,
tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Ciana citũ ci moko-inĩ maku, ciana citũ cianake, ciana citũ cia airĩtu ci moko-inĩ maku, itikuohwo nĩ Shaitani. Nĩ twarega ciana citũ thamaki-inĩ ũyũ, ona cio twacihanda ihiga-inĩ rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twahanda magũrũ ma ciana citũ makinyange ihiga rĩrĩ, metwo nĩ ũtharia matigũkinyĩrĩka, metwo nĩ ihiko cia arũme kwa arũme matigũkinyĩrĩka, metwo nĩ ũhoi wa mĩhianano matikũthikĩrĩria mĩgambo yao, megũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhotanĩre Ngai wa igũrũ, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhotanĩre hamwe na ciana citũ, tũrũĩrĩre mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũkwenda kũina rwĩmbo rũrũ, nĩ tũrakirĩrĩirie thĩinĩ wa thĩ ĩno, nĩ tũretereire thĩinĩ wa thĩ ĩno, na nĩkuo kũrarĩ ihiko cia arũme kwa arũme, nĩkuo kũrarĩ ũhoi wa mĩhianano, nĩkuo kũraitangagwo thakame, no tũrakirĩrĩirie kuo o tũgwetereire, na nĩ watwĩhokera muoyo wa tene na tene. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndahitha ndungata ici ciaku na ngombo ciaku iria wĩhokeire wĩra ũyũ Mwathani mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ hinya, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ ũhoti, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ ũhotani. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, tũrũĩrĩre tũhotanĩre, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩ ũrĩ uge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo. Yeah.
thayo mushayo nitayaga maithori nĩnjitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo Ebeneza rutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo kana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Amen, amen, amen. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 40 kwambĩrĩria 1. Rekei tũthome. Gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩkĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Kamũra-inĩ ga kerĩ. Akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩ mũũro, o thĩinĩ wa itomboya kũu mũtoro-inĩ, agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ. Mĩkinyĩre yakwa agĩkĩmĩrũmia. Haleluya. Kamũra-inĩ ga gatatũ. Agĩgĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ o rwa ũgooci, ngocage Ngai witũ naruo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra magwate kwĩhoka Jehova. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra magwate kwĩhoka Jehova. Andũ aingĩ arĩa manakũbangĩra mbara, andũ aingĩ arĩa manakũbangĩra ũru, andũ aingĩ arĩa managũthinĩkania marĩonaga rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gaku, marĩonaga ũtorania mwerũ kanua-inĩ gaku, magetigĩra Jehova Ngai waku, magetigĩra Ngai wakwa. Mwathani arogocwo. Na magĩe na ihinda rĩa kwĩhoka Jehova, magwate kwĩhoka Jehova. Nĩnjũĩ wanathinĩkanio ũgĩtunywo mũgũnda, nĩnjũĩ wanathinĩkanio ũgĩtunywo nyũmba, wanathinĩkanio ũgĩtunywo benefit ciaku, wanathinĩkanio ũgĩtunywo ciana, wanathinĩkanio ũgĩtunywo mũthuri, ũgĩtunywo mũtumia. No Ngai ũrĩa twendete, andũ arĩa marĩonaga kũrĩa guothe ũgereire nĩmekũgwata kwĩhoka Jehova, nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai ũrĩa arekereirie igũrũ rĩaku, na magetigĩra Ngai ũyũ mũno, na makehoka Ngai ũyũ mũno, nĩ tondũ wa kũrĩa Ngai witũ akũgereirie. Nĩ kũrĩ na mĩario ya nario mĩũru igũrũ rĩaku,
we ndũngĩteithĩka, we ndũngiumĩra harĩ ndũngiuma harĩ ũrĩ. No rĩrĩ andũ arĩa manoiga ũguo, Ngai witũ nĩekĩte ũndũ igũrũ rĩa ũtũũro waku, na makorota makoiga Ngai waku nĩ Ngai. Ũguo nĩmekwĩhoka Jehova nĩ tondũ wa ũtũũrani ũrĩa Ngai witũ agũtũũranĩirie naguo. Andũ aingĩ marĩonaga mawĩko marĩa Ngai aragwĩkĩra magetigĩra Jehova. Na reke ngwĩre rũcinĩ rũrũ na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, maũndũ mothe marĩa ũbangĩte gwĩka mega nĩmekũgacĩra nĩgetha thũ ihote gwĩtigĩra Jehova Ngai witũ. Maũndũ mothe marĩa ũbangĩte gwĩka nĩmekũgacĩra. Project ciothe iria wĩnacio nĩ ikũhinga nĩgetha thũ ihote gwĩtigĩra Jehova na magwate kwĩhoka Jehova. Moige Ngai wa gĩthirĩ nĩ Ngai, Ngai wa Roici Ndamaiyũ nĩ Ngai, Ngai wa Margaret Wairimu nĩ Ngai, Ngai wa Esther Angel nĩ Ngai, Ngai ũyũ wa Ida Roberts nĩ Ngai. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Mirika Gĩtaũ nĩwe tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Karo Wacuka nĩwe tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Mĩrĩgĩtũ nĩwe tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Benedita Ndegwa nĩwe tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Mary Robi nĩwe tũgũtũũrĩra. Andũ nĩmekũruta ũira na makuorote moige Ngai ũyũ wa Sarah G nĩwe tũkũinamĩrĩra. Ngai ũyũ tũrahoya, Ngai ũyũ arahoya nĩwe tũkũhoya. Ngai wa Nancy Wanjikũ nĩwe tũkũhoya. Ngai wa George Kiarie, Margaret Wangari nĩwe tũkũhoya. Ngai wa Sarah Muchai nĩwe tũkũhoya. Ngai ũyũ nĩwe tũkũnenehia tondũ wa maũndũ marĩa ũreka makamakia andũ, tondũ wa maũndũ marĩa ũreka andũ magetigĩra. Ũtũũranĩirio nĩ Ngai. Mwathani witũ arogocwo mũno. Andũ nĩmegũkuorota na weterere andũ makuorote, na maũndũ marĩa mothe wandĩkĩte meciria-inĩ maku, maũndũ marĩa mothe wandĩkĩte ngoro-inĩ yaku, menya gũtirĩ ũndũ ũtegũkinyanĩra nĩgetha ũgocithie Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũtekũhinga nĩgetha wambararithie Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũtekũgacĩra nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo igũrũ rĩaku. Ngai kũngĩkinyanĩra nĩ ũrenda kwĩgocithia igũrũ ritũ nĩgetha thũ imenye nĩwe twĩhokete, na andũ aya magwate gũkwĩhoka. Tũhingĩrie maũndũ marĩa marĩ mbere itũ, tũhingĩrie maũndũ marĩa twĩrirĩirie, tũhingĩrie maũndũ marĩa tũrabatara nĩgetha thũ ibate gũkwĩhoka, ihote gũkwĩhoka na ihote kwanĩrĩra ciuge na tũnua twao Ngai witũ nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rũcinĩ rũrũ nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo go-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo ragũri-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo hoi-inĩ wa mĩhianano. Angĩ mathiĩrĩirwo nĩ ma-sister-in-law, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ ma-brother-in-law, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ aciari ao na tata wao. Magongona mothe mararutwo nĩgetha maũndũ maitũ mathatĩre moko-inĩ maitũ. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũthata na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũthaha, na twaharagania magongona mothe mohoi wa mĩhianano na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twaharagania magongona maya na mwaki wa Roho Mũtheru, na twetigithũkania na andũ aya. Tũtirĩ ngwatanĩro na arogi, ũguo ũrogi wao ndũngĩtũnyita. Tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano, ũguo mĩhianano yao ndĩngĩtũkinyĩrĩra. Tũtirĩ ngwatanĩro, ona gwakinyanĩra nĩ gũciaranĩrwo tũciaranĩirwo nao, ona gwakinyanĩra nĩ kũgũrwo magũrĩtwo gwitũ, tũtiĩkinyĩrĩka. Tũtirĩ ngwatanĩro nao, twĩkĩrĩte rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, matingĩtũkinyĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Roho wa Ngai agĩe igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai agĩe igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ũgũtooranĩrio nĩ Ngai, nĩ ngũtooranĩrio nĩ Ngai, nĩ ngũririkanwo nĩ Ngai, nĩ ũkũririkanwo nĩ Ngai. Hinya wa ũtoria kũina rwĩmbo rwerũ rwĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo magetigĩra Ngai, makoiga twageririe kũroga gĩthirĩ witũ ndarogekire, twageririe kũroga George Kiarie witũ ndarogekire, twageririe kũnina Mary Robi ndathirire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, twateng'eranĩtie na Waithĩra na ndakinyĩrĩkire, twateng'eranĩtie na Reco Chege witũ na ndakinyĩrĩkire. Nĩmekũina rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩmekũgeria kuga
nĩ twageretie gũtengerania na Agnes Kimani, nĩ twageretie gũtengerania na Lois Muthoni, no matiakinyĩrĩkire. John Kahĩge aya matiakinyĩrĩkire nĩ tondũ wa rũirigo rũrĩa mekĩrĩirwo. Gũtirĩ ũndũ ũgũthatĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na gũtirĩ ũndũ ũgũthatĩra moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na kuria guthiĩtwo matura maria moimagarĩtwo nĩ ahoi mĩhianano, makigeria kuoha indo ciaku, makigeria kuoha mĩkĩre yaku ya maũndũ, twakia mwaki wa Roho Mũtheru na twetigithũkania nacio. Maretua nĩ matũkuhĩrĩirie mũno atĩ nĩgetha matũnyitũkie nogo na ũragũri, mathatie ciana citũ na ũhoi wa mĩhianano, mathatie biacara citũ na ũhoi wa mĩhianano, citũitie thata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kiria wĩrirĩirie na kiria onengereirio nĩ Ngai nĩ gĩgũkinyanĩra, nĩ ũkũhotanĩrwo nĩ Ngai na nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Thĩ nĩ kũmaka kũmaka, arata nĩ kũgegeara mekũgegeara, nĩ mekuona ũtugi wa Ngai, nĩ megwĩtigĩra Ngai ũrĩa ũgũthurĩte na Ngai ũrĩa ũkwamũrĩte na Ngai ũrĩa ũkwĩhokeire maũndũ manene, na nĩ mekũgwata kwĩhoka Jehova. Mũigai ũyũ twageririe kũmũthiĩ rogo-inĩ akĩrema, twageririe kũmũthiũrũrĩra mbũgũ akĩrema, ambĩrĩirie gwaka ploti tũkĩgeria gũcithiũrũrũka na ngũkũ, tũkĩgeria kũiya mũthanga na kagoto tũthiĩ tũgaciroge akĩrema. Ũyũ nĩ Ngai ũrĩa tũgũtungata, tondũ Ngai wake ndarogekaga, Ngai wake ndohekaga. Twageririe kuoha biacara yake nĩ kwaremire, twageririe kuoha ciana ciake nĩ kwaremire. Ũtorania wa Ngai wĩ moko-inĩ maku, tondũ macio moko nĩmo mathũkũmaga, macio moko nĩmo methaga indo, macio moko matikuohwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo, kĩrĩa Ngai witũ akwĩhokeire nĩ gũtoranĩrio nĩ Ngai, na gũtirĩ kĩndũ gĩgũthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra mũno magwate kwĩhoka Jehova, magetigĩra magwate kwĩhoka Jehova. Andũ marĩonanagia ũũ nĩ atĩa, mwĩkĩre ũyũ wa maũndũ nĩ atĩa, mũndũ ũyũ tũtũnganĩte tũkanyitana moko, tũkageria kũmũhoera thire ndarathira, tũkageria kũmũbararĩria mbara itiramũkinyĩrĩra, tũkageria kũmwathĩrĩria ikuũ itiramũkinyĩrĩra, tũkageria kũmwathĩrĩria mĩrimũ ndĩramũkinyĩrĩra, tũkageria gũthinĩkania ngoro ĩno ndĩrathinĩkana, nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai witũ, nĩgetha kĩrĩndĩ kĩu kĩgwate kwĩhoka Ngai na makorwo magĩtigĩra Ngai ũrĩa wendete na Ngai ũrĩa waragia ũhoro wake. Tũrĩ atoranĩrie nĩ Ngai, tũrĩ arũĩrĩre nĩ Ngai, hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Ndũkae gwĩtigĩra mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, na ndũkae kũrwo nĩ hinya. Ona kũngĩgeria gũtũnganwo get together ya family, matũngano marĩa andũ 200 o makuorotete matiĩgũtoria, tondũ arĩa marĩ mwena waku nĩ waingĩ. Ũrĩa wĩ mwena waku nĩ mũtorania, na ndũkae kũriganĩrwo. Magũrũ maku amakinyithĩtie ihiga igũrũ, na ihiga nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũthamaki wa thamaki. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ moimagarĩte, nĩ kũrĩ andũ mena thikũ 2 kuma moimagarĩrwo, nĩ kũrĩ andũ mena thikũ 2 kuma mathiĩrwo rũgendo, no ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, tondũ Ngai wakwa nĩ mwĩhokeku na Ngai wakwa nĩ mũigua-tha, Ngai wakwa nĩ mũtugi, arotoranĩria andũ aya, arondoranĩria, arogũtoranĩria, arokũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gĩtĩ kĩu ũikaragĩra, wabici-inĩ ĩyo ũkoragwo, ona moragio ũngĩkuĩte ũthikwo maikarĩre gĩtĩ kĩu. Nĩ kũrĩ andũ moragio ũngĩthira atĩa nĩgetha moe indo ciaku iria wĩ nacio. Nĩ kũrĩ andũ moragio ũngĩkua atĩa magae mĩgũnda ĩyo wĩ nayo. Ndwĩkua na ndwĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtiĩthira, nĩ ũira mekũruta moige aya twageririe kũmanina na matiathirire. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũhotanĩre, Ngai tũiguĩrĩre tha no tũririkane, nĩ tondũ tũrĩ mwena waku Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ĩkĩra rwĩmbo rwerũ tũnua-inĩ twitũ, ĩkĩra rwĩmbo ruo goci tũkũgocage, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Andũ aingĩ nĩ marĩonaga ũguo na magagwĩtigĩra magwate gũkwĩhoka.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ aingĩ mĩako yao nĩyohirwo nĩ ndaimono, ndohora mĩako yothe yohetwo nĩ Saitani, ndohora mĩgũnda yothe yohetwo nĩ Saitani, ndohora indo citũ ciothe ciohetwo nĩ ndaimono, na ndahoera moko maitũ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tume cioho-inĩ cia mathirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arogũtoranĩria thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, nĩ ũrutĩtwo nĩ guoko kwa ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ guoko kwa ũrĩa ũtoranagia, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtigũtorio nĩ mbara, nĩ kũrĩ magongona maraire makĩrutwo ũtukũ wa ũmũthĩ, no konio macio nĩ magongona mararutirwo mwena mũna ma thakame. Icio nĩ mbũri irathĩnjwo, icio nĩ ngũkũ irathĩnjwo, na irathĩnjĩrwo igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Magongona maya mothe nĩ ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ guoko-inĩ gwaku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa thamaki, twĩ guoko-inĩ gwaku wĩ ũrĩ hinya na wĩ ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nacio mathiĩte kũruta magongona mogo na ũragũri torĩa Ngai ũtũraga muoyo, mambĩrĩria maga kwĩrira na maga kũgarũrũka, ndathĩrĩria ikuũ thĩinĩ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩmenye na gĩtaũkwo Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ, Ngai ũrĩa tũraria hinya wake nĩ ũrĩkũ, Ngai ũrĩa tũroiga nĩ atũhandĩte magũrũ maitũ ihiga-inĩ nĩ ũrĩkũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũrĩ ohore na tũrĩ ahotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo magetigĩra Ngai, mona ũrĩa tũtoranĩirio, mona ũrĩa tũhotanĩirwo na mona tũtirathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maroho mothe marĩa merĩra-inĩ marĩa momagia mĩgũnda ya mĩthabibũ ya andũ a Ngai ndamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetia mũraika mũrũi mbara, ndetia mũraika wĩ mĩtũkĩ ũrĩa ũtũrũagĩra na ũrĩa ũrũaga mbara citũ rĩrĩa mbara yarũra rĩera-inĩ, ona rĩrĩa mbara yaneneha rĩera-inĩ. Ngai tũrũĩrĩre no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ndũĩrĩra na ũhotanĩre, ndũĩrĩra na ũndoranĩrie, na ndehitha guoko-inĩ gwaku handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ na handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Rwĩmbo. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
Kanani magakire Ngai wao githĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno muno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa ũtugi na tha ciake na nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Moritũ marĩa tũragerera thĩinĩ wamo, Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi. Bwana asifiwe sana. Reke tũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Thaburi 40
tuingire thiini wa kamuraini gakana. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, na ni wega tuthii tukiririkanagio uhoro wa mahoya ma mweri imwe, na Godchild Rienga ni atigite wira. Ni wega maririkania na producer na Ngai witu no mwihokeku. Maandiko maroiga atiri thiini wa tikuguririo thiini wa Thaburi 40 kamuraini gakana. Gukenari no mundu uria utuite ati arihokaga o Jehova, agakirega kwerekera aria endi, ona kana migaruka iria miaria urongo. Handu haha ni haritu. Bwana asifiwe sana. Gukenari no mundu uria utuite ati arihokaga o Jehova. Bwana asifiwe sana. Agakirega kwerekera aria endi, ona kana migaruka iria miaria urongo. Ngai witu arotuteithia tondu ithui ni gutua tutuite, ni gutua nduite matua mega na marumu ma gukorwo ndirihokaga o Jehova, Ngai wa iguru. Ndikurumirira ngoro cia andu aria endi, ndikurumirira ngoro cia andu aria migaruka o iria miaria urongo. Iyo ngoro yakwa ngoro yakwa ndikurumirira. Mwathani arogocwo. Gukenari no mundu uria tuite ati arihokaga o Jehova. Ni ndikwihoka mundu wina mwiri na thakame. Ndikwihoka mundu wina mwiri na thakame. Ngwihoka o Jehova o we wiki. Rekei turege kwihoka na turege kwerekera andu aria endi, tondu kuri andu meyendete thiini wa ngoro ciao muno. Wiyendi ucio nduthiraga, mwiyono ucio nduthiraga, na andu aingi aitu nio tumite thutha. Ngai arotuiguirira tha na Ngai arotuhonokia atutigithukanie na andu aya endi. Andu aya endi ona kana migaruka iria miaria urongo. Andu aya endi ni andu aingi tukoragwo tumite thutha. Andu aya maragia urongo ni andu aingi tukoragwo tufuatite. No Ngai njiguirira tha na Ngai uhotithie ngorwo niwe wiki ndirihokaga. Ngorwo niwe wiki ndirihokaga. Ni kuri andu endi, ni kuri andu mendaga mehokwo, no andu aya ni migaruka na ni miaria urongo. Ngai witu arotuiguirira tha na twehererie ruo ruru rwa andu aya endi. Ngai tuiguirire tha, utwehererie hari andu aya, utweheranie na andu aya maragia o maundu morongo, ni migaruka. Bwana asifiwe sana. Matikinyaga na ndona kindu kiuruta kwambiriria thabari na mundu utakinyaga. Uguturo terethaga ta ngari kuri mbura, uguturo terethaga rugendo-ini rwaku ruothe, tondu mundu uria wambiriria rugendo nake ndakinyaga. Mundu uria wambiriria thabari nake ndakinyaga. Ngai arotuteithia atuhe andu megukinya na andu megukinyia ireithia kuri aria agiriire. Mwathani arotuiguirira tha muno. Ndona kindu kiuruta mundu uceragirwo ati maundu mothe ahana ndaimono, no gucererwo aceragirwo, to Saitani niwe giukaga mucerere. Ngai witu arotuiguirira tha na Ngai atutigithukanie na andu aya maceragirwo ni maundu, aya maceragirwo ni kumenya wega wa Ngai no tugi wa Ngai. Ngai arotuiguirira tha na gwiciria nyuranyita uria turoiga. Ngai atutigithukanie na andu aya endi. Ndurona kindu ugwatita mundu mwendi
ndurona kindu gwati wi rugendo-ini ta mundu mwiyendi ariu na areithe witu. Mundu uyu mwiyendi ni mundu mwigani, ni mundu mwii, ni mundu utangiteithika, ni mundu utarikagia, ni mundu wambagirio ndu agakinyia haria karega agatigana naguo to ni mwiyendi ndarenda kunoga. Mundu uyu ni endaga indo cia ruhuho no itionekaga. Bwana asifiwe sana. Na andu aingi niguo matarie gatagati-ini ka andu aria moimagaranĩtie nao aria mari rugendo-ini rumwe. Utwaranĩte rugendo na mundu mwiyendi, utwaranĩte rugendo na mundu mwitaki, utwaranĩte rugendo na mundu mwitĩi. Ngai witu ni atuohorithanie hamwe na andu aya. Ngai witu arotuiguĩrĩra tha. Andu aya ni migaruka. Mundu uyu igwa umuthi akoigwa rucio ni mundu migaruka. Ndahotaga kugia na musimamo wa gutua matua. Ndahotaga kugia na musimamo wa kugia na kirugamo giake. Ngai ni atuteithie hari andu aya migaruka. Tondu ni mathatĩtie na ni meguthii na mbere na guthatia wira wa Ngai uria watwĩtire. Mwathani arogocwo. Andu aya migaruka ni ugwati. Tondu nio mambagiriria kanitha mecirĩtie na umithio munene, mona ndirathie kundu magatiganiria. Ni kuri angi makorwo metĩtwo ni tondu wa kuria na kunyua. Ni kuri angi makoragwo metĩtwo ni tondu wa ruo rwa ngoro ici. Ni kuri angi makoragwo metĩtwo nigetha makinyie andu Jerusalemu njeru. Na Paulo akiaria uhoro wao thiini wa ibuku ria Afilipi. Ngai witu ni atuiguĩrĩre tha ariũ na areithe witu. Ngai witu ni atuhotanire. Umenye rugendo-ini ruru twaranite na mundu wa muthemba uriku. Ucio witaga murata waku mumiranĩtie ngoro nu? Ucio witaga bishop waku nu? Ucio witaga apostle waku nu? Ucio witaga reverend waku nu? Ni mundu mwiyendi, ni mundu wa migaruka, ni mundu ucenjagia, ni mundu ugarurukaga, ni mundu ungitigania ciana weru-ini, ni muthuri utangihunia ciana ciake mutu. Ucio tumite thutha nu? Ririkana tumite njamba eri urume. Njamba itangitutiga tondu niona mwaki haria mbere. Njamba itangitutiga tondu niona mai haria mbere. Njamba itangitutiga tondu nituona marima haria mbere, niona marima haria mbere. No andu aingi aria tutwaranite nao no mahunduke makwire wiringie ni rwanyariri, makwire witware rugendo ru ni rwarituha, ni ndakinya muthia nie ndikwenda ni ndakinya muthia. Ngai ni andeithie na Ngai aguteithie mundu na mwari wa ithe witu. Bwana asifiwe sana. Nona ithuĩ tondu tutuĩte Jehova niwe mwĩhoko witu, tutikoinamirĩra mundu wina mwĩrĩ na thakame, tutikoinamirĩra mundu ni tondu wa indo ciake, tutikoinamirĩra mundu ni tondu wa ngumo yake, tutikoinamirĩra mundu ni tondu wa hinya wake, tutikoinamirĩra mundu tondu ni muthamaki. Turihokaga o Jehova Ngai witu rugendo-ini ruru. Mwathani arogocwo muno. Rekei turege kwerekera aria endi ona kana migaruka iria miaria urongo. Migaruka miaria urongo. Niki giki umite thutha? No uyu umite thutha ni mundu utari atia. Watu wa gutuika mundu rume tuika mundu rumeki. Watu wa gutuika njamba tuika njambaki. Tiga gwitigira. Bwana asifiwe sana. No mwihoko witu tutire mundu tukwihoka o Jehova we wiki. Mwihoko wakwa nie ndire mundu ngwihoka o Jehova o we hinya wakwa. Mwathani arogocwo. Gutire mundu utangikugaruruka, gutire mundu utangicenjia, gutire mundu utangigutiganiria. No Jehova ndangigutiganiria. Ngai wa iguru ndangikurira urongo. Mwathani arogocwo. Ngai witu ndangikugaruruka, no mundu wa thi no akugaruruke. Mundu wina mwiri na thakame no akugaruruke.
ona kana migaruka iria meria urongo. Na riria mundu akugaruka umenye ni kuhenania henania, riria mundu akugaruka amenye ni mwihito waregana naguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuiguirira tha, ni tutwaranite rugendo na andu tutoi wega, ni tutwaranite rugendo na andu mangiaria maheni, ni tutwaranite rugendo na andu meyendete. No nie nawe reke tutue matua mega na marumu ma kwihoka Jehova owe wiki, tutue matua mega na marumu ma kwihoka Jehova owe wiki. Ngai witu ni mwihokeku. Ithuĩ matua maria tutuite ma gutungata Ngai tutikugarurwo ni mundu, tutikugarurwo ni mundu. Haria tukinyiritio mahiga maitu ni Jesu Kristo tukinyite, na maguru maitu matihuguka mwena wa umotho kana mwena wa urio. Ni kurungiria me kurungiria matuite matua ma kumira mathiite ikenero thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku. Nuri watwarana na mundu rugendo agakufiro, ona nyumba ri githi ndona gitinda wetereire mugeni akaga guka uiguaga atia? Naguo rugendo ruru rwa matu-ini tunyitite ri, andu aria tutwaranaga nao ni megutukinyia kana ni andu eyendi? Ni andu eyendi ni megutukinyia? Ni megutumiria mwena uria ungi? Ni megutigirira ni twakinya? Uguo mararia ri ni uhoro wa ma. Bwana asifiwe sana. Wanatwarana na muthuri gwa kaga gukinyia, wanatwarana na mukagu akaga gukinyia, wanatwarana na mwana waku akaga gukinyia. No Jesu Kristo ni gukinyia na ni gutigirira na watofora thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Wanatwarana na murata akaga gukumiria akoiga ni anoga, wanamuhoya gacukari umuthi rucini na hwaini akoiga ni anoga, mundu ni etindie ni rwanyarire. Wanatwarana na mundu ukamuhoya gakimo umuthi na rucio agakwira wi mundu mugima wetindie ni rwanyarire. Mundu rume ni kwihania, mundu ni anogagio ni mundu uria ungi. No Jesu Kristo Jehova Jire ndekunogio ni ithui ari na ari ithe witu. Wanatwarana na aciari aku magaguthinikania, ona magakuruma magakwira ni ukurire riko-ini ti uhike ti uhikanie. Asa twarana na Jesu ndeguguthinikania, twarana na Jehova ndeguguthinikania. Bwana asifiwe sana. Wanatwarana na your sister gakuhe wrong advice, wanatwarana na your brother gakuhe advice itari njega. Ngai witu ni atuteithie tutwarane na Jehova, twihokage Jehova uria utegucenjia uturo-ini witu. Mwathani arogocwo. Wanehoka andu magaguikia irima, ukirora riri irima-ini ria muro. Ngai witu ni andeithie na aguteithie, wihokagio Jehova owe wiki. Ndugecirie ndwaragirirwo hari uri ni waragirirwo, ugicirie ni kuruta uraruta wira utuko na muthenya nigetha unyitirire wira wa Ngai ni ucukagwo, tondu andu aria twaranite nao ni migaruka na miario rongo. Bwana asifiwe sana. No Jehova no guikarire thi na Murio na Roho Mutheru oige uyu ni witu na ni atoranitie. No andu aya angi ni megukwaririra, andu angi ni megukuorota, andu angi ni megukuhingica meciria. Bwana asifiwe sana. No gukena niwe tondu ni utuite Jehova mwihoko waku. Wanafuata muhunjia agagucuka, wanafuata pastor wanyu agagucuka na agakwaririra na koiga ndagukuaga wega. Nionaga uguo mukiri ucio ukaga ri, nionaga torenda murume, nionaga torenda muka, agakwaririra tondu ni mundu. No Jehova wa mwihoka ni gugutirira ri gutiragirira. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni muiguatha. Iguaguo rwa rugendo rwa matu-ini wihokage o Jehova owe wiki. Twarana na Ngai, ni ugutwarana na ciana ciaku igutirie, sikwire mami sasa amekuwa subua, dadi sasa amekuwa subua.
Bwana asifiwe sana. No utwarane na your sister aguterie, no utwarane na your brother aguterie, tondu niwe wihokete. No wihoke Jehova, ucio ndegũgũteria. Mwathani arogocwo. Gukenari no mundu uria twite ati arihokaga o Jehova. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩrĩhokaga o Jehova. Ndikwihoka mundu wina mwĩrĩ na thakame. Ndikwihoka mundu wina hinya. Ndikwihoka andũ aya mĩgarũke ĩno na mĩario rongo ndikũmehoka. Reke ndihoke Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wihoke Ngai. Tiga kwihoka mũrata ũcio mumiranĩtie ngoro nake. Ũcio no akũgarũrũke. Ona to ũkoragwo mũrata waku agĩenda gũgũchunguza nĩgetha akinyie riboti yaku mwena ũyũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Toko nĩ gũtuĩria tũraga gũtuĩragia. Ndui ndeto ciaku aragia ihana atĩa na harĩa. Ngai arokũiguĩrĩra tha. Ngai arokũhingũra maitho. Ngai arohonokia na akũhonokie. Na Ngai arohingũra maitho. Nĩgetha ndue Jehova mwĩhoko wakwa. Kwaya gũkorwo nĩ ndanatua andũ mwĩhoko wakwa. Kwaya gũkorwo nĩ ndanakwĩhoka we tondũ nĩ ũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10. Kwaya gũkorwo nĩ ndanakwĩhoka we tondũ ndagwĩtia 1,000 nĩ ũkũnengera. Kwaya gũkorwo nĩ ndanakwĩhoka we tondũ ndakũhũrĩra thimũ nĩ ũkũgũra cai. Kwaya gũkorwo ndanakwĩhoka we nĩ tondũ hihi ngĩgĩa thĩna nĩ ngũteng'era harĩ we na njoke ũnyitĩrĩre. We rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtirania na mũndũ, nĩ ihinda rĩa kwĩhoka Jehova tondũ nĩwe hinya witũ. Nĩ ihinda rĩa kwĩhoka Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Bwana asifiwe sana. Gukenari no mundu ũrĩa ũtuĩte atĩ arĩhokaga o Jehova. Tiga kwĩhoka mũndũ. Tiga kwĩhoka mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngai tũteithie o gũkwĩhoka. Na reke tũgĩe na gĩkeno Mwathani tondũ nĩ tũtuĩte we nĩwe mwĩhoko witũ. Nĩ tũtuĩte we nĩwe thayũ witũ. Nĩ tũtuĩte we nĩwe hinya witũ. Nĩ tũtuĩte we nĩwe Ngai witũ. Niĩ nĩ nduĩte nĩwe mwĩhoko wakwa. Niĩ nĩ nduĩte nĩwe ndĩrĩhokaga. Nĩ nduĩte nĩwe ndĩrĩcũthagĩrĩria. Ngai njiguĩrĩra tha. Hote gũtua matua maya mega na marũmu tondũ ndanehoka andũ aya magatĩra. Ndanehoka arata makandĩria. Ndanehoka arĩa tũciaranĩirwo nao makaga kũnjiguĩra tha. Ndanehoka andũ aitũ makaga kũnyitĩrĩra. No ndakwĩhoka Mwathani nĩ ũtũraga ũnyitĩrĩire. Ngai ndakwĩhoka nĩ ũtũraga ũtwaranĩte hamwe naniĩ. Arata manathinĩkania. Andũ aitũ manathinĩkania. Arĩa manguhĩrĩirie manathinĩkania. No we Jehova ndũrĩ wathinĩkania. Twanabanga thabarĩ ĩkarĩrwo ng'ũrũ nĩ andũ arĩa endi na andũ arĩa etaki na andũ arĩa mĩgarũka ĩrĩa mĩaria ũrongo. No ndabanga thabarĩ nawe Jehova nĩ ũtwaranaga hamwe naniĩ. Nĩ ũtwaranaga hamwe na athuri aya. Nĩ ũtwaranaga hamwe na atumia aya. Nĩ ũtwaranaga hamwe na anake aya na airĩtu aya. Ũguo we nĩwe Ngai ũrĩa tũbatiĩ nĩ kwĩhoka rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũtoranĩrie. Wĩra ũyũ Jehova nĩwe ndĩhokeire. Wĩra ũyũ nĩ waku. Wĩra ũyũ nĩ waku mũthamaki wa thamaki. Ũtungata ũyũ nĩ waku. Nĩwe ndĩhokeire. Ndanehokera andũ makabĩrwo. Ndanehokera andũ igongona makabĩrwo. Ndanehokera andũ wĩra magathogothania. No ndakwĩhokera we Ngai nĩ ũkũruta wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, we nĩwe tũrĩhokaga. Na nĩwe tũtuĩte mwĩhoko witũ. We nĩwe Ngai ũgũtũma tũkene tondũ twakwĩhoka ndũtũtiganĩirie. Twakwĩhoka Jehova nĩ ũtũririkanĩte. Twakwĩhoka nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ. Nĩ tũtwaranĩte ng'endo ihinda iraihu na andũ eyendi. No Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Reke tũtũre tũkwambararĩtie Ngai. Reke tũtũre tũkwĩnyihĩirie Ngai. Reke tũtũre tũkwĩnyihĩirie mũthamaki wa thamaki. We mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twanehoka andũ Jehova magatũtiganĩria. No twakwĩhoka na twagũtua mwĩhoko witũ
Ngai wakwa mwathani wakwa maundu mothe nĩ mekũgacĩra. Ndahitha ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa othe marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja mabũrũri matiganĩte. Ngai reke magũtue Jehova mwĩhoko wao, reke tũkwĩhokage tũrĩ kĩgongona gĩa Theophilus mũthamaki wa thamaki, reke tũkwĩhokage nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Twanehoka andũ arĩa marĩ igweta magatĩra maruga-inĩ maitũ, magatĩra maharambĩ-inĩ maitũ, tondũ nĩwe twĩhokete. Nowe twakwĩhoka ndũrĩ ũndũ-inĩ witũ ona ũmwe ũtĩraga. Nĩ twakwambararia Ngai, nĩ twakũnenehia mwene thayũ, nĩ twakũnenehia mwene hinya, tondũ we twakwĩhoka nĩ ũkaga. Twagwĩta nĩ ũtũthikagĩrĩria. Ndũnogaga tũgĩgwĩta thaa 7 cia ũtukũ, ndũnogaga tũgĩgwĩta thaa 9 cia ũtukũ. No arata aitũ nĩ mahũraga kanua, nĩ manegenaga na makoiga nĩ gũtukũ. Nowe Jehova ndũnogagio nĩ ithuĩ. Ona twagwĩta ndagĩka ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ nĩ tuonaga hinya na ũnene waku. Arata aitũ nĩ matũhoragĩria thimũ ici, nowe ndũrĩ watũhoreria thimũ yaku. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Arata aitũ manang'ũrĩkio nĩ ithuĩ makenda tũthinĩkane tũthire, nowe ndũrĩ wanogio nĩ ithuĩ. Ũguo nĩwe tũtuĩte Jehova mwĩhoko witũ. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ. Mwathani tũteithie no tũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra twĩhokete, we nĩwe Jehova ũrĩa tũgũtũra twĩhokete. Nĩwe tũgũtũra tumĩranĩtie ngoro nawe, tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twanehoka aciari aitũ makaga gwĩka ũrĩa tũrenda, nowe twakwĩhoka, twakũhoya nĩ ũtũiguaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twanehoka in-laws aitũ magathiĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, magathiĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Jehova we twakwĩhoka nĩ gũtũtirĩrĩra ũtũtiragĩrĩra. Twanehoka arĩa twĩtanĩtio nao ona makaga gũka nyũmba-inĩ citũ, we wĩ Ngai ona moka magoka gũtwarĩrĩra, ona moka magoka na marakara, magoka na njino, nowe ũkaga na kĩrathimo. We nĩwe tũrĩhokaga, we Ngai hinya witũ. We nĩwe tũrĩhokaga, we Ngai thayũ witũ. We nĩwe tũrĩhokaga, we Jehova mwene ũhoti. Twaneta andũ mĩciĩ itũ moke matũnyitĩrĩre, magoka na mwĩtĩo, nowe woka ũkaga na ũhoreri, no goka na ũhotani. Aingĩ mokaga na irumi na magoka na maũndũ matiganĩte, nowe ũkaga na ũhoreri, no goka na kiugo gĩaku. Ũguo nginya mĩciĩ-inĩ itũ na nyũmba-inĩ citũ nĩ twatiga kwĩhoka andũ. We nĩwe tũkwĩhoka nĩ tondũ we nĩwe hinya witũ. We nĩwe tũkwĩhoka nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ. We nĩwe tũkwĩhoka nĩ tondũ we nĩwe ũtorania witũ. Ona wĩra ũyũ nĩwe tũkwĩhoka nĩ tondũ we nĩwe mwene guo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twanehoka andũ nĩ mekũmanĩnji wega no makaremwo, no twakwĩhoka nĩ ũkũruta ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki. Twanehokera andũ biacara citũ makaga kũperform ũrĩa tũreciria, nowe twakwĩhoka biacara-inĩ ici nĩ ũheanaga ũgĩ. Twanehoka andũ mawĩra-inĩ maitũ, Jehova tũgeciria twendana na nene tũkũheo promotion, no Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, we twakwĩhoka nĩ ũrathimaga kĩrĩa kĩgeraga moko-inĩ maitũ. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, nĩwe tũgũtũra twĩhokete. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, no tũteithie gũkwĩhoka mũno. Reke tũtige kwĩhoka indo cia gũthira, reke tũtige kwĩhoka andũ arĩa marĩ igweta, reke tũtige kwĩhoka andũ arĩa marĩ ngumo, reke tũtige kwĩhoka andũ arĩa marĩ mbeca arĩa itonga. Twĩhoke we tondũ rĩ kĩndũ ũtarĩ. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ twakwambararia mũno na twakwĩnyihĩria mũno. We nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe ũtũũro witũ. We nĩwe tũgũtũũra twĩhokete, na we nĩwe tũgũtũũra twambararĩtie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twĩtĩkie na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
manyu wamarathimithia he Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno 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 na amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe rĩa gũkorwo tũkĩaria na tũkĩhoya na ibuku rĩa Thaburi 40. Gũkenarĩ no mũndũ ũrĩa ũtuĩte atĩ arĩhokaga Jehova agakĩrega kwerekera arĩa endi ona kana mĩgarũka ĩrĩa mĩaria ũrongo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tareke tũrĩkie na kamũraini ga gatano. We Jehova Ngai wakwa rĩ, maũndũ ma magegania nĩ maingĩ marĩa we ũtwĩkĩire. Ndiũĩ kana nĩ ũtaraga maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga maũndũ ma magegania marĩa Ngai agwĩkĩire. Ndũkanabacanie wĩra wa Ngai. Ndũkanareke magũrũ maku merekere kũndũ kũngĩ tiga o kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. O gwata meciria marĩa ũtwĩciragia ithuĩ, Ngai witũ aratwĩciria meciria mega, na nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ndamenya ona niĩ nĩ ũranjĩciria meciria mega. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmarania mbere-inĩ yaku. Tũtingĩhota kwarania maũndũ mothe marĩa Ngai atwĩkĩire mbere-inĩ ya Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ingĩtua kũmoimbũra heane ũhoro wamo, nĩ maingĩ, nĩ manene. Marema gũtarĩka nĩ ũrĩa marĩ maingĩ. Atĩ no mareme gũtarĩka nĩ ũrĩa marĩ maingĩ. Nĩ kamũraini ga gatano. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngatho ndĩrona andũ maranyandĩkĩra message kũnjĩra nĩ mataũkwo nĩ Thaburi 40. Ngai amũrathime. Ngai witũ aromũtũria wega-inĩ wake. Kamũraini ga gatano nĩ ngũcokera rĩngĩ. We Jehova Ngai wakwa rĩ, maũndũ ma magegania nĩ maingĩ marĩa we ũtwĩkĩire. Ĩni tũi nĩ ũndũ tũngĩgocera Ngai atwĩkĩire ta kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, ta kĩgongona gĩa Theophilus Church. Gwĩ ũndũ Ngai agwĩkĩire, kũrĩ ũndũ Ngai atũmĩte ũmenye, kũrĩ ũndũ Ngai atũmĩte ũtaũkwo kũgerera wĩra-inĩ ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ nĩ menyete Ngai nĩ Ngai, nĩ menyete ndĩrĩhokaga Jehova. We nawe harĩ ũrĩa ũmenyete, harĩ ũrĩa ũtaũkĩtwo. Ndũkwenda gũtwarana na andũ aya endi, aya matikinyaga andũ aya na nĩ andũ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Na nĩ warĩa mũtu wa gũthiĩ nginya mwati wa gũthiĩ gwa cũcũ wanyu ngari igathũkĩra bara tondũ matikinyaga, magacokera barabara. Matua gũthiĩ ũhiki ũkaigua ngari yawe thũkĩire kũna, nĩo ng'endo ciao iritũhagio makainũka. Ithuĩ tũracokeire bara tũtinakinya nĩ andũ arĩa endi. Bwana asifiwe sana. Nĩ matĩragio ng'endo kũndũ kũingĩ mũno, na Ngai ageraga njĩra nyingĩ mũno. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. We Jehova Ngai wakwa rĩ, maũndũ ma magegania nĩ maingĩ marĩa we ũtwĩkĩire. Uga ameni. O gwata meciria marĩa ũtwĩciragia ithuĩ. Uga ameni. Tondũ kũrĩ na maũndũ mangĩ mega Ngai aratwĩciria. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmarania mbere-inĩ yaku. Aga nĩguo Ngai
tutingihota gutara irathimo kimwe gwa kimwe. Bwana asifiwe sana. Na ndaregana na ataki ciothe muke atakwo nacio thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamwitiria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru o haria mundu ari, wi muohore na wi muirigire. Ataki cia kuma kusimu ndacicokia kusimu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya uria uhete Ngai na wathani wa gwatha daimono, ndathira ndoya daimono yingi marigiceria thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Bwana asifiwe sana. Gutiri mundu ungihota kumarania mbere-ini yaku uga ameni. Bwana asifiwe sana. Gutiri. Ngai witu ni mwihokeku. Ingitua kumoibura heane uhoro wamo, ni maingi uga ameni. Ni maingi muno maundu maria unjikiire mwathani matingitarika. Ngai witu ni mwihokeku. Mare magutarika ni uria mari maingi. Niguo uga ameni nene. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ nyonete Ngai, nĩ ngũgoca Ngai na nĩ ngũtũrĩra Ngai ũyũ, na nĩ ngũtũra ndungatĩte Ngai ũyũ, na ndiĩcenjania Ngai wakwa na kĩndũ o nakĩ, na ndiĩtithia. Bwana asifiwe sana. Na ndiĩgarũrũka nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe gũtũma ngarũrũke nyume kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tiga ũguo mũraina rwĩmbo atĩ matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda. Bwana asifiwe sana. Niĩ nduĩte matua ma gũtungata Ngai na macio nduĩte nĩ kwenda. Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ciugo ciaragio cia mũndũ kwĩihũria na gwĩ comfort. Matua marĩa nduĩte ma gũtungata Ngai nduĩte nĩ kwenda. Amen. Matua marĩa nduĩte ma kũinamĩrĩra Jehova na kwĩhokaga Jehova nduĩte nĩ kwenda. Bwana asifiwe sana. Matua marĩa mũndũ atatuaga nĩ kwenda nĩ matua ma waganu ukigeria gwe comfort. No matua maria tutuite ithui tarata Ngai, tutuite matua ma kwihoka Jehova ni tondu ni matua ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni matua maria tutuite ma guikara kiugo-ini kia Ngai. Ngai witu aromurathima na Ngai witu aromuhotanira maundu-ini mothe, na wega wa Ngai uikare hamwe na inyui. Bwana asifiwe sana. Tugitua matua ma gutungata Ngai na kwihokaga Jehova tondu ni atuikite maundu mega. Mwathani arogocwo. Tutikaine nyimbo iria cinagwo na tutikarumire ciugo iria irumagirwo ni nduriri, kaingĩ ikoragwo ci cia gwethera nigetha meingĩrie mehia-inĩ kana megitĩre mehia maria menamo. Nĩ tũkũhĩga ariũ na ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Wega no tugi wa Ngai uikare hamwe na inyui. Ndamwathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marutĩte sadaka ciao, arĩa marutĩte tithe ciao thimũ-inĩ ici ciakwa, paybill number-inĩ, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ona thimũ-inĩ ya Reverend, Ngai witũ amũtoranĩrie na amwĩke maũndũ mega. Thayũ no tugi wa Ngai ũrogĩa na inyui mũroirigĩrwo weekend ĩno, na matua marĩa tũtuĩte ti andũ matũtuithĩtie matua, ni Ngai utumite tutue matua ma kumwenda. Bwana asifiwe sana. Wega no tugi wa Ngai urogia hamwe na inyui. Kirathimo kia Ngai kirotwarana hamwe na inyui. Thayu urotwarana hamwe nawe. Ndagutigithukania na mitino yothe ya Saitani, twetigithukania na mibango yothe ya daimono, twetigithukania na uru wothe wa Saitani, tweterera hinya wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ciakinya thinacara cia rũcinĩ, tigĩtie second nyinyi, na niĩ ndiendaga gũkĩria, nyendaga gũkinyia hau. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye, good day. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.